Hĩndĩ ya mathiko he mbeca ciaumire na he mũini waregire na mbeca cia mathiko ma mũrĩmi wa Kahabu. Ũndũ ũcio nĩ ũnduraga mũno tondũ thĩinĩ wa mathiko ma mũrĩmi andũ nĩ marutire mbeca kũruta biũ na wendo mũnene mũno tondũ nĩ mamenyaga mũrĩmi arĩ na ndĩrakwĩra mũrĩmi arĩ mwende mũno. They are in the carcass. Out of the contribution which was contributed, iko mtu mmoja alisukua mwimbaji alikapitalize na hiyo pesa ya mlimi. Niguo kana tiguo? Niguo. Huyo mwimbaji ni akuje hapa confess to the family members na alete ile kitu ambaye anajua. Uri utangienda gwikwo ndukaneke mundu. Tondu Ngai ni ekuo nionaga. Huyo mtu let me wacha niweke everything in bracket white. Huyo mwimbaji anaitwa